Egedeinegi akawa kiamo kegeria ka farige shogo county ni akirinyaga arimi me gwikinyetie mushemani ne hamwe na uruga meri wa dhaiti ya kahoa ya ka fari mushemani ori gwikinyetio ni afitha kumaro ogeine ro ramati wa dhaiti arimi makienda kuheo mudu wa kumaroga merira kamitini ya dhaiti no no maga kuigwithania maumuruka mushemani ni uyu Gidhigeki gia kahoa kia mukegeria gikoretwo kinyitithanitio na gidhigia kia ngothe hari uruga miriritho thaiti-ini ya kabari undu uria arimi aya mareganite naguo makiuga uyu ni mugaru kuona ni mongereire kiro cia kahoa ona gukira ithiria ingi ciirugamiriire kahoa itu mukegeria itiri ya fechi mbeca njega uria tukoragwo tukienda na yatuika itiruma mbeca njega togethi kuria tukero ikithi kawaigwa nai kananiki na kananiki kwagwa kiuthi kiundu kimakira kinene muno turenda gukorwa na mwana kamati wito matogoretio ne James Mathenge uria ni murimi wa kahoa githiini giki maugite ni marakungia wara kuona mundu uria maheirwo marugamirire kuma githiini giakia ngothe ndakoretwo akimatetera kuona na githii giakia ngothe arimi makoretwo makirihwo wega kumakira riria riti kuma cia kawa kete itubakanite na kiaba gitagwa kiangothe ugakora ndikira tucinda na kira na mbesa makiria siringita mirongo iri mushemani ni uyu thutha wako agakuigwithaniria arimia ya mahinyiririo kumururuka mushemani ni uyu Peter Murio Kifundi uria no murimi githiini giki akiuga mahetho thaiti ino kiumia kimwe gukorwo mahete rutha rwa guthura mundu uria kumarugamirira na kwaga uguo matigukorwo makiendia kahoa kao na matigwitikira kahoa gakuo kuma githiini giki twamebea wiki imwe makorwo matubete icokio kuma bau matigukorwo matubete icokio ithui ni tugucoka gu factory ini ringi ta kuria theri tumenye uria tugwika na kahoa giitu na kwa gicigo-ini gia Kandara kaunti-ini ya Murang'a arugamiria thaiti ikumi na ithatu cia kahoa matongoretio ni muikari giti wao Jacob Njoroge wa Karanja ni matetetie thirikari ni kwaga kurekereria kigina gia ciringi birioni inya ta uria yeranire kuri arimi a kahoa Farm inputs no turie ciukage kahinda karia kagiriire no ndu uri unge tukorio tugatuika involved tukorio ni iriku twendaga ihinda ini ihu atongoria ya ni macakaite gucerithirio gwa bataraitha makiugone ri rarehwo ti iria magiire gukorwo magikira kahua-ini makiuga urimi uyu ni utiganiirio na njira nene taru thiini wa Kandara sub county turareheirwo mihuko kana ngunia igana rimwe eyo noyo yonekete so far na dirari ya kahoa irari ya top dressing oho no matetete ni gwikururia kwa ukonyori wa kahoa kiganda-ini kia New KPCU kwaga rekodi njega cia arimi riu makiuria gwethwo kiganda kingi kirutithanie wira na New KPCU kumana na kwaga mundu wa kumarugamirira hari kamiti ya thaiti ya kabari riu arimi a githigiki gia kahoa kia mukengeria makinyiriire ati mihango ya wendia wa kahoa githiini giki ndigukorwo igithii na mbere o nginya riria mariheo mundu wa kumarugamirira handu-ini ha Kameme TV kuma githiini gia kahoa kia mukengeria guku ni gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kieriĩ